kinya ma watho tondu cira-ini uyu ararumagirira watho wa igoti turia mawatho na mitaratara ya utungata wake imwathite. Angikorwo thirikari ndirenda andu mahamurithio, LSK yugite ati thirikari yagirire gucokia itua ria uhamurithania riko tondu gwatha andu macoke mugunda-ini ni mugaru na watho. Now, this court order did not require that any officer subjects that order to a further scrutiny. So if an officer is told that he did not seek further consultation and then he's being victimized because of that, that will be extremely wrong. That will actually make our officers and our security organs to be afraid of doing their work. Hii maneno ya case, we have already told the Attorney General, aitisha hiyo file, aiangalie, because tukisikiza ile ilifanyika yuko ukora ndani. Si ndio? The Attorney General on behalf of the government atamsaidia. Ndio angalie hiyo file, ndio kama iko order ilipeanwa kinyume na sheria, serikali itamsaidia nyinyi kufanya appeal. In the meantime, mutaka hapa. Munini wa president anyitiriire ati murugamo wa thirikari ni ati mawatho ma uhamurithania matahingitio no nginya gukoragwo na miario meiganu yoria mubango mugima uri kinyanagirio andu aingi mateguthingithirio miturire yao. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thirikari nĩ ĩrutĩte ciringi mirioni 60 cia gũteithĩrĩria kũhoria mwaki ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũthegea mũtitũ-inĩ wa Aberdare. Mwanake mũkaru wa rũhonge-inĩ rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka Sylvia Museia augĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo gũtuĩria kĩhumo kĩa mwaki ũyũ. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe na riboti ĩno. Ruhonge rwa kuhitsana na miaki ya mititu bururi-ini no ruthiĩte na mbere na kuhitsana na mwaki uria ũrĩkĩtie gũcina ĩka itanyihĩire 40,000 cia mũtitũ wa Aberdare. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa nyamũ cia gĩthaka Sylvia Museia augĩte nĩ mamũkĩrĩte kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 60 cia kũmahũra njeki kũhoria mwaki ũyũ ũrĩa ũratamba na mĩtũkĩ. The Treasury has been kind enough to allocate some emergency funding for fire equipment, hiring of the what do we call the crop dusters. We have a problem getting the crop dusters, but we got some little allocation for Treasury for emergency. We are grateful. We are doing something with it. Gĩkĩro kĩa hathara ĩrĩa ĩcũngĩrĩirio nĩ mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩramenyeka, gũgĩkwĩrwo kũrĩ na nyamũ ikuĩte, ingĩ ikĩgurara na ingĩ igĩthama, ũndũ ũrĩa nĩ igũtha rĩnene kũrĩ rũhonge rwa ũgendi. After the fires are put off, we are going to now do an audit of exactly what happened, but from what we've seen flying up there, we don't have any casualties in terms of the big wildlife, but we are sure that there could be some that have been caught in the fires, but for now we are still putting off the fires. So once they are done, we'll be able to do an assessment here. Yes, but trees and crawling animals, insects, they've actually been burnt here. Hakiri uguo honge itiganite na nyitite mirohonge-ini rwa ugendi na nyamu cia githaka ni irorio cinyitanire kuhoria mwaki uyu na oho gucokia riri wa mutitu uyu. So multi-sectoral, and of course very grateful to also non-state actors who are our partners in conservation, especially the Rhino Arc. From a Kenyan perspective, this is something that is affecting the Kenyan economy in a big way. But like our peers have said, we are extremely grateful to the government for the emergency funding that has come through, which we are already utilizing. Our partners and particularly the communities have come in large numbers here to help us put off the fire. Mutito wa Aberdare ni kimamo kĩa nyamũ mĩthemba ngũrani na gĩtwĩkia maĩ marĩa mahuthagĩrwo nĩ icigo nyingĩ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Maroro ma ũgarũrũku wa rĩera nĩ manjĩtie kũhutia matũũra marĩa merĩgagĩrĩra ihumo cia maĩ iria cianjĩtie kumagara. Aikari a icigo cia Gatũndũ na Ruiru magĩkora ũgwati-inĩ wa kwaga maĩ thutha wa ihumo cia maĩ kũhũa. Arũgamĩrĩri a kambuni ya ũtungata wa maĩ o hamwe na atongoria arĩa mathurĩtwo icigo-inĩ icio nĩ marekereirie ndũmĩrĩri ĩno marĩ ihumo-inĩ cia maĩ ma ndemu ya Theta ĩrĩa ĩrahũa. Kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Juasco onayo nĩ icakaĩte kwa maĩ kumana na kuhua kwa rũĩ rwa Ruiru. Wanjikũ wa Kĩmani nĩwe na riboti ĩno.
Riũa iyũrũ rĩrĩa rĩthiĩte na mbere na kwara bũrũri-inĩ rĩcũngĩrĩirie ihumo cia maĩ kwanjĩrĩria kũhwa na kũiga ũgwati-inĩ arĩa macihokaga. Gĩtũmi kĩmwe gĩa kuongerereka kwa haranio ciĩgiĩ maĩ cia ica ikuhĩ. Aikari a Gatundu ya Kĩanda na Gatundu ya Rũgongo makoretwo magĩkaya kumana na wagi wa maĩ, thĩna ũrĩa ũrahutania na ng'aragu ĩrĩa ĩroneka matũũra-inĩ ma icigo ici cia ũmbunge. Rũrũ nĩ rũĩ rũmwe rũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge ya Gatundu ya mũhuro, na o kuma haraya rũroneka kũhwa, na makaya ma aikari rĩu makĩgucĩrĩria ma MCA na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ magĩtwo nĩ kambuni cia ũtungata wa maĩ cia Gatundu makone mbica ĩrĩa irĩ ihumo-inĩ cia maĩ. Nĩ njũĩ nĩ ndaiguĩte andũ a kũrĩa Ituro na kũrĩa Nembu na kũrĩa Mũtĩ-Mũmũ njũĩ nĩ maranegana nĩ ũndũ wa ũhoro wa maĩ, na no ndĩmũthaithe andũ aitũ mwambe mũnyite atĩ nĩ maĩ manyihĩte nginya njũĩ. No kũrĩ ũguo nĩ tũkwenda kũhoya aikari a matũũra maitũ makorwo na gũkirĩrĩria, tondũ ti kũnyararwo tũrageria kũnyarara andũ aitũ nĩ wagi wa maĩ. Ĩno nĩ ndemu ya Theta ĩrĩa ĩheaga aikari a icigo ici maĩ, na maĩ marĩa mekuo arũgamĩrĩri a kambuni ici marauga matingĩhota kũigana aikari kũngĩkinyanĩria nĩ kũhingũrĩrwo o mũthenya. Theta Dam nĩho tũrutaga maĩ marĩa tũheaga andũ a kũndũ twĩtaga Kĩgumo, Kĩbicoi, Kĩamoria, Nembu, Mũhũhũ, ũikũrũkĩte nginya mwena ũrĩa wa Kĩganjo. Na ta ũrĩa mũrona haha thutha, maĩ nĩ manyihĩte mũno, na ĩronania nĩ reaction ya Mother Nature ũrĩa kũringana na ũrĩa tũtiritĩte nature ũru, nĩkĩo tũrona rũĩ rwitũ rũhwĩte biũ na damu itũ ĩgathiĩ thĩ biũ, na nĩ tũkũbatara kwĩrũmarũmia mĩcibi nĩ ũndũ wa ũnyihu wa maĩ, tondũ tũraheana maĩ mahinda kwa mahinda hĩndĩ ĩrĩa moneka. Mũberethi wa kũrĩa Ndarugu ũrĩa tũrekera mũberethi ĩrĩa ya Ijinyanya tũrahingĩrĩria maĩ mathaa 6 na nginya mũberethi ũmwe tũtirahota kwĩhũria. Nĩ njũĩ kwĩ maĩ marĩa ma kũrĩa Karimĩnũ, na nĩ njũĩ nĩ muonire nginya kũrĩa Karimĩnũ kũrĩa rũgongo ũrĩa rũĩ rũiganĩte gathima. Kũrĩa Theta nĩ muona ona matira flow, gũtirĩ maikarĩte ũguo tarĩ maria. Na ndingĩenda gwĩthondeka, ndikwenda kũmakia andũ, no nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ taraigua riũa rĩu ũrĩa rĩhana, no nĩ wega kwĩra andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma atĩ riũa rĩu rĩarĩte rĩkara nginya njũĩ citũ. Gũkĩrĩ o ma MCA aya marero magakinyirie mũingĩ wa icigo ici ndũmĩrĩri ya ũrĩa kũrathiĩ na thĩna ũyũ ũroimana na riũa inene rĩrĩa rĩkuo. Atongoria aya onao matigĩtwo matoĩ ũrĩa megwĩka nĩguo gũtigĩrĩra aikari nĩ makinyĩrwo nĩ maĩ, makĩhinyĩrĩrĩka kũria o mũndũ anyite itemi rĩake rĩa kũhanda mĩtĩ, tondũ ũyũ nĩ ũcenjia wa rĩera ũragũmĩra thĩ. Gwitũ Gatundu na to gũkũ gwitũ Kenya, ũyũ nĩ thĩna wĩkuo globally nĩ ũndũ wa climate change, na maũndũ marĩa tũkũbatara kwĩnyitĩrĩra mũno thĩinĩ wa mathĩna ta ma mũhĩrĩga ũyũ nĩ ũrĩmi witũ tũrĩme wega, tũhande mĩtĩ, tũcoke na mũno tondũ andũ a Gatundu rĩngĩ nĩ tuonaga ta gwaka damu ta ĩrakwo nĩgetha tũpanici andũ. Damu iria ciakagwo cikoragwo cihana ta ikũmbĩ rĩrĩa tũigaga mbembe, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa twĩna ũingĩ tũgacoka tũgatũmĩra hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na ũingĩ. Kwoguo tu embrace gwaka damu mũno na twage gũcihũra. Na atwĩra nĩ kũru mũno na agĩtwĩra nĩ wega tũthiĩ tuone kũrĩa maĩ maitũ moimaga, na nĩgetha tũhote ona kwĩretha andũ aitũ tũmere ihinda-inĩ rĩrĩ mũngĩrora ndemu ĩno ĩ haha ndĩgwĩte no maĩ methe biũ, nĩ kuga shortage ya maĩ ĩkuo, na nĩkĩo mũrona ona ũguo kwĩna rationing mũkaheo mũthĩ mũgatĩrĩrio thikũ cigana nĩgetha andũ othe makorwo makĩona kĩrĩa kĩroneka. Thĩna o ta ũyũ wa wagi wa maĩ no ũrorete igũrũ wa aikari a matũũra ma Juja na Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa rũĩ rwa Ruiru kũhwa kumana na wagi wa mbura. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Ruju Wasco mwena wa Juja augĩte ũyũ nĩ ũgwati amu gũtirĩ ona itata rĩa maĩ rĩrakinya kambuni-inĩ ĩyo. Tũtirathondeka to the full capacity nĩ ũndũ ta rĩu Ndarugu tũthondekaga maĩ lita milioni 10, no rĩu nĩ tũthiĩte thĩ tũrathondeka milioni 6 kana milioni 7 kwa mũthenya. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.
ya makanithani yandikithitio kihĩtahĩtano-inĩ kĩa ngerenwa ya thayũ ya Nobel nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wayo harĩ kũrehe ũtongoria mwega na kũrũĩra ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Wamũrani ũyũ nĩguo wa mbere kũrĩ gĩkundi kĩa ndini na mwandĩki mũnene wa NCCK Canon Chris Kenyanjui augĩte atĩ ĩno nĩ njĩra nene ya gũtĩa wĩra ũrĩa kanjũ ĩno ĩkoretwo ĩkĩruta. Wairũ wa Nyambura ena ũhoro ũcio makĩria. Wĩra wa mĩaka 100 wa kanjũ ya makanitha ũtĩtwo na njĩra ya mwanya nĩ gĩkundi kĩa American Friends Service Committee kĩrĩa kĩendekithĩtie kanjũ ĩno ĩtugwo na ngerenwa ya thayũ ya Nobel ikereka-inĩ rĩa mwaka wa 2023, no ũyũ nĩ wamũrani wa mbere wa gĩkundi kĩa ndini. The Nobel Peace Prize is the globally considered the strongest affirmation of the contribution by an individual or organization to peace and well-being of humanity. Mwandĩki mũnene wa kanjũ ĩno Canon Chris Kenyanjui augĩte atĩ NCCK ĩtĩtwo nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwayo harĩ kũrũĩra ihoto cia mũingĩ na ũtongoria mwega. Kanjũ ĩno yarĩ gĩtugĩ gĩa bata mbara-inĩ ya wĩyathi wa kerĩ rĩrĩa kanitha yarĩ rĩũrĩro rĩa arĩa manyariragwo na mũgambo wa arĩa mahinyĩrĩirio. Ũguo andũ no marigwo mũgambo witũ wathire kũ? No mũgambo witũ rĩrĩa mũraigua ateti makĩaria freedom ĩyo menayo atĩ mũndũ ona nĩ ekũhota gũcokeria mũnene wa bũrũri, freedom ĩyo nĩ NCCK yarũĩire nĩgetha mũndũ wothe wa Kenya agĩe na freedom ya kwaria kĩrĩa kĩ ngoro yake, kĩrĩa kĩramũkenia na kĩrĩa kĩtaramũkenia. Gĩkundi gĩa bũrũri wa Amerika kĩrĩa kĩendekithĩtie NCCK ĩtugwo na ngerenwa ĩno nĩkĩo gĩatugirwo nayo ikereka-inĩ rĩa mwaka wa 1947 nĩ ũndũ wa mĩhang'o ya gũteithia arĩa mahutĩtio nĩ mbara ya kerĩ ya thĩ. No kĩendekithĩtie gĩkundi gĩa Florida Rights Restoration kĩrĩa gĩtũgĩrĩtio nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria oho kwambĩrĩria mĩtũrĩre yao werũ wona mauma njera. Nĩtũkoretwo tũkĩnyitanĩra hamwe na andũ a Kenya nĩgetha tuone atĩ gĩthurano kĩrĩa kĩrarĩkire gĩa 2022 nĩgĩekwo wega na nĩtwakoretwo tũkĩheana messages cia kuga atĩ andũ maikare na thayũ, andũ matikagĩa na ngarari cia gĩthurano na mũndũ agĩa na ngarari athiĩ igoti-inĩ. NCCK ĩngĩhotana ngerenwa ĩno ĩngĩkorwo yũkĩte Kenya maita merĩ tondũ rita rĩa mbere yahotanirwo nĩ mũtigairĩ Profesa Wangari Maathai ũrĩa wakũranirwo nĩ kĩyo gĩake gĩa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Arĩa angĩ manahotana nĩ Prime Minister wa Ethiopia Abiy Ahmed, ũrĩa warĩ President wa America Barack Obama na atigaire Nelson Mandela na Desmond Tutu. Ngugi wa Thiong'o anakuhĩrĩria kwamũkĩra ngerenwa ĩno no hĩndĩ ciothe ĩmũmonyokaga ndagĩka-inĩ cia mũthia nginya rĩrĩa aronekana tarĩ we wĩna mĩeke ya ũhotani. Mweri-inĩ wa mbere na wa kerĩ o mwaka ũkoragwo ũrĩ wa kwendekithia ahotani, mweri wa gatatũ magathuthurio na amwe makeherio kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ na gũtigia ithabu rĩa mũico rĩa arĩa mena mĩeke mĩarie ya ũhotani. Mũhotani akanĩrĩrwo mweri-inĩ wa 10 no ngerenwa yake akamĩamũkĩra mũthia-inĩ wa mwaka. Mũhotani akainukia makĩria ma ciringi mirioni 119. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ ĩthing'ĩrĩirie gũthiĩ na mbere na mũrurumo wao wa kũregana na ũtongoria wa President William Ruto ona thengia kĩrĩa magwetete ta mageria ma kũguoyohio kana kũguoyohia mũng'ethanĩro. Atongoria ngwatanĩro ĩno maugĩte matingĩahũranio ona thengia wa mũhuhu ũrĩa ũratambio. Mwandĩki witũ Julius Karithi wa Mũnene nĩ riboti ĩno. Mũrurumo wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja wa gũtetia ũtongoria wa thirikari ya President William Ruto ũrathi na mbere wongereirwo ũrugarĩ o gwake mĩcemanio yao na mũingĩ o mũthia-inĩ wa kiumia, na ũmũthĩ ũyũ matinda mũcemanio wao na mũingĩ kĩharo-inĩ kĩa Moi kaunti-inĩ ya Kisumu. Mbũkĩrĩra-inĩ iria ĩtaroneka kũgũagũa, mbũtũ ya Azimio la Umoja ĩtongoretio nĩ mũtongoria wayo Raila Odinga ĩthing'ĩrĩirie atĩ thirikari nĩ ĩroretie Akenya haceke na atĩ nĩ ĩremetwo gũtangĩkĩra thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. And ensure a better standard of living for all Kenyans.
merite muingi ati uri na wiyathi wa kuruta thirikari mahitia na makauga ati kaimana matigwetikira thirikari ya President Ruto iyumbire commission ya IEBC na muoroto wa kwiguna. We have done 10 peaceful meetings and our campaign was peaceful and we are going to take back people power peacefully. Mimi na ndugu Raila tukasimama pamoja 2013 tukaibiwa na IEBC. Tukaenda tukapiga hapo tukapigwa tear gas. We will work with other Kenyans to ensure that the IEBC is constituted in a way that will invite the confidence of the people of Kenya. Atongoria aya ni matianirie ndeto ya gutuika ati ni mahukanite na kwiranira ati no maguthi na mbere na mishemanio yao na muingi matura-ini mbere ya kumagomania mushemanio-ini munene mucini munene wa Nairobi. Sasa tuseme you have to stand up for your right. You have to say no to electoral theft. Na nchi hii ikiharibika, dunia ya Afrika yote itakuwa haina jambo la kuangalia mbele. Wale viongozi wote wa Nyanza ambayo wamekachaguliwa kwa sababu ya baba, si ni kweli? Na sasa mbona wanasiliti baba wengine kwenda huko State House? Sasa mwisho hizo pesa za subsidy ndio Ruto amechukua, anaanza kununua wabunge wenu. Badala walisema ati pesa mifukoni, hawakusema ni mifuko ya nani, si mifuko ya hasla. Hiyo pesa inaingia kwa mifuko ya wabunge. Hiyo mnakubali kweli? Girifotera Inoro TV. Jitagwo Julius Karithi wa Munene. Gukwehoana giteo tobe tuhumukero hanini rukehere mitabo-ini tugicokerera into na magi. Na tugicokereria baba mutheru wa kanitha wa Orthodox ari guko bururi-ini icere-ini ria thikũ 10. Tokea Lands Kenya twena mugoda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ne 100,000. Fresh episodes now available on Viusasa. Makao. Munenga nusu ya shares. 50% Makao 50. Wikata ndila. Ngalieni ya kwa mia bai. Makani kando kiena la kuenesa. Na ukuja hivi. Kwani kwa mia kwale. Mbeka. Mike. Nichawisi kulunga na maisha makuki zekani. Waiki Indonesia. Waiki Indonesia. Beta na kuwende hapo. Hapo ndiye kufizuia. Kimbidi, a Viusasa original. Catch this new episode on Viusasa. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nemo yathondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nĩ ũrĩ na mũbango wa kũgũra broti thĩinĩ wa gated community horeru wega. Gaka nĩ kanya gaku ka mũico ga gũikara thĩinĩ wa Victory Gardens Kitengela ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Optiven. Gated community no ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ cia maram, solar street lights, maĩ na thitima, parks cia kũhurũka, mĩtĩ mĩhande rũere-inĩ rwa internal streets, no broti nini ndigaru. O warĩ a ciringi 379 nĩ tũragũcokeria 6,000 irĩ ta cashback nĩgetha tuge mwendwa waku. Tuhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. Geisha nĩ thabuni wa family wa gwĩthamba na wĩna Rose na Ũkĩ. Tũindo tũrutĩtwo ihũa-inĩ rĩa Rose tũteithagĩrĩria ngothi kwĩyũmba werũ nĩgetha ĩkorwo ĩrĩ njororo. Geisha, long lasting family soap.
Nyuretha muciĩ handũ hahoreru. Centum Real Estate makureheire Cascadia Apartments thĩinĩ wa Two Rivers Development Nairobi. Nĩ ndagĩka nini ũthiĩte na magũrũ nginya 4DX Cinema, kwĩna matuka na mĩkawa. Ciana ciaku ciĩna iharo cia gũthakĩra thĩinĩ wa theme parks citũ. Kenera Valentine's discount itũ nginyagia ciringi 500 wĩige deposit ya 920 ũrĩhe balance na installments ĩrakũrũmbũiya, kana ũrĩhe na mortgage kũgerera sacco kana bengi yaku. Tũhũrĩre thimũ 0742 342 722 kana wandĩke SMS kiugo Cascadia kũrĩ 22365. Pepsodent Herbal ina fluoride na calcium iria irigagĩrĩria magego kwenjeka na kũmahe hinya. Wĩgũrĩre bagiti ya 65 grams na ciringi 85 tu duka-inĩ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Pepsodent Herbal, natural herbal formula for strong teeth and gums. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited nimehotanire hari uheani wa title deed wona waigithia nao. Malindi Precious Gardens ni project ya werere daika 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni na guothogora ni ciringi 120 ukabuku na ciringi 35. Oho daika 15 kuma Matu Town tuina Matu Shani Gardens haria tuina special offer ya ciringi 100 na kuna Nyuki Furaha Gardens daika 20 kuma na Nyuki Town hakuina Jua Kali Shopping Center thogora ni ciringi 300. Marihima ya more than hamwe na title deed na no tusherero iro Town BD House gorofa ya 3 kana uhure thimu 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Kĩrĩa rĩu kĩraheanwo rĩu rĩ kĩagĩrĩrwo nĩ mwana amenye ndanaruĩra ithe. Gũtirĩ mwana ũruaga kũrĩ ithe. Ngira kumenya kana bata yaku kuna sukari ciĩrĩ ndĩgwĩkĩrwo mũtu-rĩ ũngĩhutia rĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũiga particles cia sukari. Take your freedom, take your memories, I don't need them. Take your space and all your reasons. Orege tukakunyita ũgeni mĩtambo-inĩ tũgĩthiĩ na mbere. Mũtongoria wa kanitha wa Orthodox thĩinĩ wa the Pope Patriarch Atheodoros nĩacerete bũrũri-inĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra kũrĩa atanyĩtwo kwamũra mũthikabu wa mbere mũgĩkũyũ kanitha-inĩ ũyũ. Paneletos Kemani kuma mwena wa Thogoto Gĩkũyũ nĩwe ũgũkorwo wa ica ikuhĩ kwamũrwo kanitha-inĩ ũyũ. Mwandĩki witũ Charles Gĩkuga wa Kariuki nĩwe ũratarĩria. Agitongoria mitha ya mwanya kanitha-inĩ wa Orthodox wa Thogoto Gĩkũyũ uria niguo wari wa mbere kwanjĩrĩrio nĩ etĩkia arĩa marehire wĩtĩkia wa kanitha wa Orthodox Kenya. Pope wa kanitha ũyũ nĩ orĩtie a Kenya kwendana, kũiguana na gũteithania rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre na ng'aragu. Που κρατήσαμε στους ώμους με αίμα, με υδρότα, με μαρτύρια 2.000 χρόνια και δεν μπόρεσε κανείς να μας διαλύσει. Na mjue kwamba kwa hakika sisi ni kanisa ambaye tumeishi miaka 2000 zilizopita na tumeweza kushikilia na kusimamisha kanisa hili kwa maombi, kwa jasho na kwa kupigania katika hali yote mpaka wa leo bado kanisa limesimama. Mĩhang'o-inĩ yake ya kĩwĩra harĩ thikũ 10 iria acerete bũrũri-inĩ wa Kenya, baba mũtheru wa kanitha wa Orthodox atanyĩtwo kwamũra mũthikabu wa kanitha ũyũ ũrĩa ũgũkorwo akĩrũgamĩrĩra gĩtarũ kĩa Afrika. Γι' αυτό σήμερα, παιδιά μου, ένα μεγάλο ευχαριστώ που δεν είμαι μόνος. Έχω εσάς, τους αρχιερείς μου, τους ιερείς μου, τις παπαδιές, τους ανθρώπους εσείς που αποτελούμε όλοι μαζί την Ορθόδοξη Εκκλησία. Sasa muone maajabu ya Mungu. Wakati huo nilikuwa peke yangu na nikaambiwa kwamba kuna wakati ambapo mambo yako yatakuwa mazuri. Siku ya leo ninasherehekea siku hii, lakini siko peke yangu. Niko na maaskofu, makasisi na nyinyi nyote.
kanitha uyu uri na etikia makiria ma milioni 1.5 guku bururi-ini na ukoretwo ukihoya thirikari kumatambura na kumacokeria imwe cia indo ciao iria cietaheirwo thutha wa bara ya wiyathi niguo mahote gutherema. Πρόεδρο της Κένιας που με δέχτηκε χθες με τόση αγάπη και μιλήσαμε τόση ώρα για την Κένια και ευχαρίστησε την Ορθόδοξη Εκκλησία για το ταπεινό έργο που κάνουμε, να τον έχει ο Θεός καλά. Na nataka niseme shukrani kubwa sana kwa rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, rais wetu wa Kenya Dr. William Ruto, kwa sababu jana alitukaribisha kule State House na tukazungumza mambo mazuri sana yanayohusu nchi, lakini zaidi kuhusu kazi ambazo tunafanya kama kanisa la Kiorthodoksi hapa Kenya. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. President William Ruto nĩ eranĩire kũrutithania wĩra na mabũrũri mothe ma gĩtarũ kĩa Africa nĩguo kwagĩrithia ngwatanĩro ya wonjoria gatagatĩ ga Kenya na mabũrũri mangĩ. President no orĩtie mabũrũri ma Africa kwagĩrithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩguo matige gweterera ũteithio kuma mabũrũri-inĩ ma Rũraya rĩrĩa kwagĩa na mĩtuthũko ya mĩrimũ ĩtiganĩte ta homa ya COVID-19 ĩrĩa ĩrĩga gũthingithia ũtonga o hamwe na mĩhang'o ya bũrũri kana mabũrũri matiganĩte. Mwangi wa Maina nĩwe wĩna riboti ĩno. Akiariria kigomano kia 36 kia urumwe wa mabũrũri ma Afrika muciĩ-inĩ munene wa Addis Ababa bũrũri-inĩ wa Ethiopia, President William Ruto oigĩte nĩ ekũnyitana na ma-president arĩa angĩ harĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya aikari a Afrika kũhetũkĩra kũhũthia wonjoria gatagatĩ ga Kenya na mabũrũri mangĩ. I am proud to join you in the service of the African people as one of your newest member and pledge to walk this road with you in the spirit of brotherhood and diligently do my part to advance our shared aspirations. Thutha wa kwarĩria kĩgomano gĩkĩ, President aranĩirie na ma-president hamwe na ma-minister ũgima wa mwĩrĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte kũrĩa amorĩtie kwĩheana harĩ kũgacĩrithia honge cia ũgima wa mwĩrĩ. It is even more essential to achieve health security in the face of emerging and re-emerging health threats such as COVID-19, Ebola, among others. Ruto oigĩte ĩno noyo njĩra ya gũtigĩrĩra aikari a mabũrũri ma Afrika nĩ marakinyĩrwo nĩ motungata makinyanĩru ma ũgima wa mwĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire gũtarĩ metungumania maingĩ na kwĩhokaga ngombo kana ũteithio o wothe kuma nja. A strong healthcare system base will ensure that uncomplicated health cases can be managed in primary healthcare facilities and those needing referrals can be processed through the health referral system. Oho, President Ruto orĩtie mabũrũri ma Afrika gwĩkĩra ũthondeki wa ndawa na njanjo hamwe na indo ingĩ cia thibitarĩ nĩguo Afrika ĩhote kwĩrũgamia gũtarĩ gweterera ũteithio kuma mabũrũri ma Rũraya. And I will be convening a meeting with the African leadership to deliberate on local manufacturing of health products. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Magana ma aikari kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri hamwe na arata a bamĩrĩ ya njamba ya wĩyathi Dedan Kimathi wa Ciori nĩ manyitanĩire kĩririkano-inĩ kĩa mĩaka 66 kuma njamba ĩno ya wĩyathi yakua. Bamĩrĩ ĩno no ĩthiĩte na mbere kũhinyĩrĩria thirikari kũmanengera mwĩrĩ wa Kimathi nĩguo gũtabanĩria igongona rĩa kũmũthika. Wanjikũ wa Kĩmanini we anatarĩria. Kĩharo-inĩ kĩa Rũrĩng'ũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ magana ma aikari na arata bamĩrĩ ya njamba ya wĩyathi Dedan Kimathi marĩ kĩririkano-inĩ kĩa mĩaka 66 kuma gũkua gwake. Mahoya ma gũthathaiya Ngai nĩmo mambĩrĩirie igongona rĩrĩ. Ciana thai, mbũri citũ thai, ũtonga witũ thai, bũrũri-inĩ ũyũ witũ tũtiriagani Kĩrĩnyaga. Thutha ũcio makaina nyĩmbo cia kũririkana njamba ĩno hamwe na arĩa marũagĩrĩra bũrũri nake. Ngai wa maithe maitũ githĩ tiwe Ngai. Ciana cia arĩa marũĩrĩire wĩyathi nĩ itarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa monaga makĩhanĩka hĩndĩ ĩyo. Aciari aitũ manyũmba nĩ gũcinwo macinagwo nĩ thirikari. Ta gwitũ nĩ kũhĩhio kwahĩhirio gũkĩrwo nĩkuo mau ĩrĩagĩra irio na nĩkuo yarĩagĩra.
na nä twageragia må no å rä a matangä korererwo nä thigari njoni nä cio ciokaga rä u nä twagä teithanagia må no tondå å tukå nä rä o marä agana nä twahå raga nguo ciao twanä kage na mwaki nä guo warä riåa rä ao å guo nä twanogire må no hä ndä tondå må ndå å rä a å rugaga irio nä o gä camaga mbereri kaä twaregire gå camithio irio ithuä mbere nä kä arä a marwagä ra mau ndahoya thirikari itå wa Gachagua nä guo etagwo na Ruto na arä magä tå he kaå kä kanini. Miaka 66 bamĩrĩ ya Kĩmathi no ĩthiĩte na mbere kũhinyĩrĩria thirikari kũmateithĩrĩria kuona matigari ma mwĩrĩ wake. Na tondũ mũndũ agĩthikagwo harĩa mũthurwe athikĩtwo rĩ maitũ tũkamũtwara kamĩtĩ tũmũthike kũu kana nĩ Kĩmathi tũgetia oke makĩhurũke hamwe. Gwiciria option ino ya thutha niyo tugeka haria akahurukio Kĩmathi ni tukamwitia oke mahuruke hamwe tondu tutigetikira mukamu wa Kĩmathi ahuruke Kenya huru riria muthuru wake ahurukite kamiti koguo ni ingihinyiriria thirikari ya Kenya munyitane na thirikari ya Muingereza. We are running out of time. We are working against we are running against time. We tutire na ihinda ria gweterera ati ria kwirwo ati tutiwe haria mahinde ma Kĩmathi mari ni koikaine kwina fununu na nitwe thirikari kuri undu ireka. Family cia aria mekinyitie ni hamwe na cia Mekatilili wa Menza kuma Gĩcũa-inĩ hamwe na atongoria kuma Nyandarua na Nyeri. Mekatilili wa Menza walikuwa wakienda pamoja msituni na walikuwa kama wafasi wa Dedan Kimathi. So wakati huu tunamkumbuka tunamuenzi Dedan Kimathi kwa ajili yeye pia alikuwa anapenda watu wote. Alikuwa ni mpiganaji wa uhuru ili si bara peke yake paka pwani pia wapate tukamashokeria ngatho nundu wa kwirutira na kwihotha mioyo yao kurwirira na gutetera bururi witu wiathi utu naguo ona ite ici tuikaragira kurutia president ginya ria angi tigane adicio mathire mutitu hihi ni njuĩ tugituraga turio kuuniria tukenda kuga ati thirikari ino ya Kenya Kwanza tondu thirikari cianoka kumo ya Jomo Kenyatta igiuka na igithie andu aria mari ndungata cia matungatagira mau migunda mationire igiuka ya Moi miaka 24 andu aria mari Gĩthaka maririkanagwo muthenya wa Jamhuri igiuka na igithie ya Kibaki taguo ya Uhuru taguo ino itu ya Kenya Kwanza ni turaugire ni tukugeria kumaheithia gitio na njira ya mbere ya kumaheithia gitio ni kumake sure ati mundu wari Gĩthaka wahuranĩire wiyathi ni akuririkanwo. Ciana cia Mau nacio itarĩirie ũrĩa itũire na mĩtangĩko ta kwaga taito na gũikara mathikuata-inĩ thengia wa maithe mao kũnyita itemi rĩa gũkũra bũrũri kuma kũrĩ Nyakeru. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Na tũgĩcokereria ngari kũria thondeke ceceni ya gũthara ciana iria ciũragĩra mataũni-inĩ. Top Care Lands Kenya. Twena Mugoda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ne 100,000. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Kĩiyũ Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Hihi ciĩra cia gũgakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagma Mwarĩkũ amũkĩra Victory Gardens Phase 3 Kangundo Road kilomita 2 kuma Rami. Bei nĩ 380,000, deposit nĩ 100,000. Maina thitima zipo, title deed tayari. Naguo mũri 24 February Valentine season mũratwarwo mũrĩ erĩ Valentine's Ridge Phase 2 Malindi. Dakika 25 kuma
matauri ya Malindi. Buroti ni 50 by 100. Bei ni 125,000. Hamwe na title. Deposit ni 25,000. Dhibune 0740 888 222. Dagmar Learns. We promise, we deliver. Gwa kahinda ka miaka 18 Juhudi Kilimo Microfinance makoretwo magiteithĩrĩria arĩmi na ahũri a biacara kũmahe loans itiganĩte nĩguo kũgacĩrithia biacara ciao. Rĩu Juhudi Kilimo Microfinance twina loans ta animal farming loans, crop farming loans, farm equipment loans, superfast loans kũrĩ ahũri a biacara, check of loans kũrĩ civil servants, logbook loans na ingĩ nyingĩ. Wĩke interest nĩ ya thĩ biũ. Thimũ nĩ 0709 692 000 na wandike SMS kugerera 20103. Juhudi Kilimo, investing in farmers, transforming lives. Top Care Alerts Kenya. Muriega, jetagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Alerts. Woka gũkũ Top Care tukunyitaga ugeni wega, tugacoka tugaguthomithia mitaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũrũmĩrĩra ũkĩgũra mũgũnda. Thutha ukwenderia Juja phase 1 ginyagia phase 38 guku turi ni phase 39 na kuo Joska twi phase 7. Migunda ĩno yerĩ tukoirigeire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thĩinĩ tugatema wega. Mugunda wa Juja turakwenderia 595 na Joska ni 395. Wabuka na ngirigana rimwe ugatekeria gwaka hau icio ingĩ turikanire. Tucerana Ruiru town kana tuhurire thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa oigithia. Cokeria imwathani ngatho tondu tugi wake ni wa tene na tene. Ngai ni afuataga kiugo giake agakihingia agagikinyaneria. Gwendo hane Ayubu gwakinya igwa gutharikirwo ni woigwa ngoro yaku yaigwa kuinamirira Ngai. Kiumia giki tariki 19 wa Februari mwaka uyu nyitanira na kibindi kia Rurumuka tugose na turathimo hamwe. Jehova ni Ngai wa ihinda ringi ni arauga atiriri wendo ugwitwo mundu mutiganirie. Kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Reverend Esther Kafiro kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Bishop Peter Gatimu kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati oerere kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa CFF Kiambu ainikiririe kwambiriria thaa 5 nginya thaa 6 cia miaraho. Ndukahitũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Niguo wigwatire mugunda prime kundu kuria kurakura na reti nene muno mwena wa Malindi. The Haberland Limited rune maragwitira Prestige Gardens Phase 1 ne brotire dagika 25 kuma Malindi CBD na nihutitie barabara ya Salagate Bypass. 8th acre urenderio na introductory offer ya griga na rimwe. Ugoku no wake mushie waku Holiday Home kana wabia project yoremi na bayathi mune 0707 177 People from London watching us, USA, ladies all over the world, who no better shake you up. Nitukureheire project njeru nio Kitengela Lenchani Phase 6 twariria kuhetokera 0716-833-358 oringi 0716-833-358 kana utusherere Nairobi Information House Kitengela ne Newton House na Bypass Kamakis. Orege tugacokereria mitambo-ini na riu tugithie na mbere ona thengia wa kugathikwo kwa watho wa kwaga kuma nja na frigisheni iria ratabanio ni maabitha a borithi manyitanire na batoni ya KDF kaunti ya Samburu kwitana na aici a mahiũ. Utuku wa gukia umuthi aici a mahiũ ni matharĩkĩire itura ria Dikiel Samburu ya ithurĩro na kuiya mbũri 30 muciĩ-inĩ ũmwe. Aikari marauga undu wa kumakania ni ati macio mothe mahanĩkĩte thutha wa frigisheni ya gwethana na aici acio a mahiũ na kũgacĩrithia ũgitĩri kwambĩrĩria mũthenya wa ira. Njega wa Boini wena riboti ĩno.
nĩ kĩrĩro kĩa mũciari thutha wa gũkũrĩrwo maitho nĩ gĩkuũ moko-inĩ ma aici a mahiũ arĩa marahithũkĩire mũciĩ kwao itũra rĩa Dikir, Samburu ya ithũĩro na maracoka gwethana na mbũri ciao 30. Jana walivamia sisi upande ya Longewan, walipeleka mbuzi na kurudishwa hizo. Leo walivamia hii upande ya Lokunono na walipeleka mbuzi yote. Kila siku saa 12 tunaingia manyumba. Hakuna hata serikali anakuja hapa kutusaidia watu. Wanakuja tu kusema tu operation hapa. Aikari gũkũ marauga ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ maya mothe mahanikĩte ona thengia wa maobitha borithi kwambĩrĩria mũngũrũrio wa kũhĩtana na aici a mahiũ itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũgitĩri gĩtaro kĩa Rift Valley. Na sababu kuu ya hiyo curfew haikuja juu ya papa singine, ilikuja hapa juu ya mabadings ambao wanatusumbua sana. Mimi kama mwakilishi wadi ya Losu kunafurahi sana kusikia kwamba operation inakuja. Lakini ile ya kuchangaza sana ni ya kwamba wakati kuna bado serikali imeweka mikakati ya kufanya operation, siku wa leo walikuja wakafungia mzee kwa nyumba yake na wakaenda na mbuzi yake. So sisi tunashangaa kwa sababu kuanzia juzi, hii ni siku ya 3, ikifika saa 12 sisi kwa hii town yetu, kwa sababu sisi tuko kwa Malazo division, kila mtu anaambiwa afunge nyumba yake, maduka yake na asitoke. Komanda wa borithi Samburu ya ithũĩro Moses Owiti nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde na kuga nĩ arĩkĩtie gũtũma maobitha borithi a kũigana mwena ũcio kũhĩtana na aici acio. Kaunti ya Baringo, Tony Barkuto nĩ athikĩtwo itũra rĩa Kinyach, Baringo ya rũgongo thutha wa kũragwo nĩ aici a mahiũ ciumia 2 hĩtũku. Rĩa atongoria kuma kaunti ya Baringo makomithĩtie mendekithia ma ngwatanĩro ya mawakiri bũrũri-inĩ makiuga mũngũrũrio ũrĩa ũrathiĩ na mbere gĩtarũ kĩa Rift Valley ũrũgamio. Kwa hivyo kupitia kipengo cha sheria ya Kenya, rais hajafunja sheria. Section 241B inasema kwa muda wakati kuna emergency, the president can deploy the military, the defense forces to cooperate with any other security agency to protect its people in case of emergency. We are in such emergency. Juzi watu wameuawa pale. Leo kijana huyu ameenda. Kifungu 242 ya sheria na katiba ya Kenya inakubalia rais kutumia jeshi wakati ya emergency na mambo kama hii, ili baadaye bunge iweze kwenda kupitisha. So chenye rais amefanya ni halali. The same constitution you are using to challenge this decision is the same constitution which protects the lives of the Kenyan people through the same constitution. Kiribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wabui. Thirikari nene na cia matũra nĩ ciũrĩtio gũka na mũbango wa gũtharaga ciana iria ciũragĩra mataũni-inĩ kumana na itũmi itiganĩte, kuona namba yao ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka mataũni-inĩ. Iua rĩrĩ rĩikĩtio nĩ arũgamĩrĩri a mũciĩ wa ciana kuma mwena wa Gatuanyaga arĩa mamũkagĩra ciana imwe iria ikoragwo hatĩka-inĩ nene. Angige wa Nyamũ ena riboti ĩno. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ arũgamĩrĩria mũciĩ wa ciana kuma mwena wa Gatuanyaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, arĩa marauga taũni ya Thĩka ica-inĩ ikuhĩ nĩ koretwo na namba nene ya ciana cia kũrũra, kũrĩa ona imwe ikoretwo igĩkuruhanio na ciĩko cia wĩkinaĩ. Tarĩu tũngĩũka Thĩka itũ, Thĩka ĩrĩa niĩ njũĩ na ndĩna history ya Thĩka nĩ ikoretwo na a lot of children maraikara street-inĩ. We call them the street children. So ciana ici ugakora amwe marauma kwao nĩ tondũ wa mathĩna, matirĩ gĩa kũrĩa, aciari o matirehota, matirĩ na mawĩra, angĩ aciari nĩ makuire, so the relative, the extended family matingĩhota gũkorwo magĩkatia magĩkĩta for their needs kana makĩmahe irio na gĩa kwĩhumba na gĩa gũthoma. So ugakora ciana icio ciroka street kũhoya na arĩa angĩ nginya makaiya. Kũringana na arũgamĩrĩria mũciĩ wa Revelation Children's Home, matanya mao nĩ atĩ ciana ici ingĩtwarwo ceceni-inĩ itiganĩte no iteithĩke na kothi itiganĩte na mũthia magakorwo makĩrũgamĩrĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. So niĩ ihoya rĩakwa gwĩ thirikari itũ na thirikari twendete nĩ atĩ korwo no moke na mateithĩrĩrie Children's Home nĩgetha cihote gũsupport ciana ta icio, cikamoya cikamarehe kũndũ ta gũkũ, ciana icio cikagĩa shelter, cikagĩa gĩa kwĩhumba, gĩa kũrĩa na magathoma, makona gĩthomo nĩgetha mathoma rĩ makũre mahote kwĩrũgamia mĩtũrĩre-inĩ yao, tondũ because maga gĩthomo ciana icio citirĩ na mũtũrĩre ciĩnaguo. No nyende
kwira thirikari makiria muno kugera ministry na ya sports na culture na art kwena ciana nyingi cina ku mashinani mena iheo nyingi muno rigi ciana ici cia children's homes itihotete na rigi me mashinani kana mĩciĩ yao matire na mbeca na rigi ciana ici ciena taranda yoshori korwo thirikari no yuke na mubango ona tugisapotaga artists ingita oini ona ucori unyitirĩrwo ciana ici cinyitwo guoko ni andu aria moyo gucora na nigetha magie na mwihoko muturire-ini wao makiurura na gukunja mwana ni akinyire form 4 ugakora mwana ucio ni giuthia arotha ugakora mwana ucio ni kurura arorura ugakora mwana ucio rigo na arorete ringi acamanie na njohi na ndawa cia kulevya na ndirahoya Ngai ndauga Revelation Children's Home ni ngwenda ituike Revelation Training Center na nigetha hota guteithĩrĩria ciana icio nderete na iria itarerete cia community magoka guku magathomera guku o mwana erute kothi kuri na wongerereku wa ciana cia kurura matauni-ini thiini wa tauni ya Thika undu uria nyitite miaya marauga waya kuongerera uhaguku wa ugitiri ungiaga kumurikwo kiribotera Inoro TV njitagwo Aningige wa Nyamu na tugicokereria thirikari ya kaunti ya Nyandarua kwarĩra mĩtaratara ya gũkĩria mĩeke ya ũgeni kaunti-inĩ ĩyo. Top Care Alliance Kenya. Twena Bogoda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ne 100,000. Interested in learning the Kikuyu language and culture? I should welcome you in Kikuyu. Wemwega, which means hello or hi. Viusasa brings you the village girl. In Kikuyu we say kairetu gagisagi. Learn some catchy phrases in Kikuyu. Kukuriga tadarama. When someone says that means that they will beat you like a drum. Tongue twisters. You will also learn emerging trends that are being intertwined into the Kikuyu lifestyle. Catch this new and exclusive show of The Village Girl only on Viusasa. There is so much entertainment on Viusasa. na tugicokereria ni ati thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni yajiririe gutafania mifago iria irongoreirie gutega mieke iria yumanaga na ugedi o ndomwe na gwetha njira cia kugacirithia aruhonge ruru. Anyititemi ni maunaniire njungwa magithugunda na gucenjania meciria ma maundu maria marabatarania niguo kwarira mitaratara miega iria iguteithiriria kwarahura utonga wa kaunti ya Nyandarua kuhitukira ugedi. Peter Mwangi niwe na ripoti ino. Kaunti ya Nyandarua nĩ ĩrahagira igucĩrĩrio nyingĩ cia ũgendi ta iria rĩa Oroborosat, irĩma cia Aberdare, ngurunga iria ciahũthagĩrwo kwĩhitha nĩ njamba iria ciarũagĩra wĩyathi gatagatĩ kaingĩ, ona gũtuĩka gũtirĩ umithio mũnene kaunti ĩno yonaga kumana nacio. Remember, you have the Lake Oroborosat, all those hippos, all those birds that are here with us. Remember also that we lie along the equator. We are ready. Yeah? That is why I want to know ni hoteli gani mtu ameweka kazi hapo ya tourism alafu barabara ni baya. That's our work. Ne? That's our work. We are going to improve those roads and we are doing it. No ona gũkĩrĩ ũguo, igucĩrĩrio ici irĩ na ũhoti mũnene wa kwambatĩria ikĩro cia ũtonga wa kaunti ĩno, mĩtaratara mĩandandũku ya gũciramata ĩngĩkĩrĩrwo. Kama kaunti tumeanza, kuna nyumba moja hapo inaitwa Kinyahwe, tumeenda tumeangalia na tumepatia budget, tutaanza kazi kuirekebisha na kuona vile tutanunua some of the artifacts ile za samani, mapanga, makiondo, museum na nini, na daktari yako hapa atatuadvise ili tuhakikishe tumefungua a cultural center hapo. How does a county sell itself? You've already been told. You have to have that product, that one product that is unique. And I am sure Nyandarua has more than even one. He has already talked about agri-tourism.
There is also the Happy Valley Homes, and this, to me, I think is one very unique product that nobody else has. Kuringana na gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha hamwe na atongoria angĩ nĩ atĩ ũyũ nĩ mũbango ũrabatara gũthugundwo na njĩra ĩgwete ũnyitanĩri-inĩ na honge ingĩ cia thirikari na cia andũ kĩũmbe. Makiaria hĩndĩ ya gĩikaro kĩa anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgendi mũcemanio-inĩ ũrĩa ũtabanĩirio taũni-inĩ ya Olkarau, atongoria matiganĩte maugĩte gĩkĩ no kĩanjĩrĩria. This is the time for tourism in Nyandarua to go to the next level. We are heading somewhere, Your Excellency. We are sitting on a gold mine in terms of tourism. And I know, Your Excellency, because I have worked with you in the few days that we've been in this government. Gũkĩrĩ ũguo, Gavana Badilisha eranĩire gũtigĩrĩra mĩtaratara mĩega nĩ yarĩrwo ĩgiĩ andũ arĩa mateithagĩrĩria agendi rĩrĩa megũcera igucĩrĩrio-inĩ itiganĩte itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra matinahũthĩrwo ũũru nĩ agendi na oho makahota ona kwĩmathĩra ũboco wao kuma wĩra-inĩ ũcio. Some of those CBUs are being exploited by our visitors. They come there, somebody pays our young men 200 shillings, 500 shillings, and then you are with them up there the whole day. That is not going to be like that. We are going to have structured tour guiding, so that our young men and women who are jobless and who are there can also benefit from the resources that are here. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Na rĩu tukiuma mwena wa Nyandarua turuge mwemwe nginya kũrĩa mwena wa Limuru ikereka-inĩ rĩa mbere rĩa kĩgĩna kĩa basarĩ kĩrĩa kĩragaĩirwo icigo kĩa ũmbunge kĩa Limuru kĩa ciringi mirioni 25 nĩcio irahũthĩkire gũteithĩrĩria arutwo matanyihĩire 1,000 a thukuru cia thekondarĩ na cukuru cia gũthomithia kothi cia moko hamwe na university. Charles Gekuga wa Kariuki nĩwe aratarĩria. Na wasihi sana arutwo 10,000 kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru a cukuru cia secondary, cukuru cia gũthomithia kothi cia moko na university nĩo magaĩirwo kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 25. Day and boarding yothe nĩ tũmahete mirioni 35 iria tũrathi tũgĩciĩkĩraga o ũrĩa mbeca ciroka cingĩrĩte. Nacio universities na tertiary colleges nacio tũmahete mirioni 15. Koguo ciothe mbeca tũkĩrĩkia process ĩno yothe tũkorwo tũhete andũ mirioni 50 cia bursaries ciothe. Mĩtaratara ya ũgai wa kĩgĩna gĩkĩ ĩkĩgarũrĩrwo nĩguo aciari na arutwo matikaherithĩke kuoya fomu cia bursary na gũcokia ceki cia kĩgĩna kĩrĩa mahetwo gũtwara macukuru-inĩ. Tũnengeranĩte ceki ciao thĩinĩ wa mathukuru. Koguo aya no gũka kũwitness atĩ ceki ciao nĩ cia mathukuru marĩa marĩ matũũra-inĩ. No mũndũ wothe ũhetwo ceki ya thukuru ya kũraya, mũciari ndegũcoka ahũthĩre tigiti na mũthenya wake wa gũtwara ceki ĩyo. Kũringana na mũmbunge wa Limuru Injinia Kĩrago Chege, kĩgĩna gĩkĩ gĩtiraigana mabataro marĩa marĩ matũũra-inĩ. Atĩ ithuĩ nĩ tũkũmĩkĩra thĩinĩ wa katiba nĩguo tiga kwĩrwo atĩ ti constitutional. Na nĩ tondũ wa rĩrĩ ciana cia andũ arĩa matarĩ na hinya no mũhaka tũciboka, tondũ tũngĩakorwo andũ acio matarĩ na hinya thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gũtirĩ hĩndĩ ũkagĩa na thayũ. No rĩu nĩ tũrenda atĩrĩrĩ mbeca ici nacio no ciongererwo cikorwo ci nyingaingĩ, tondũ andũ no gũthiĩ marathi makĩingĩha. Aciari arĩa arutwo ao magaĩirwo kĩgĩna gĩkĩ magĩkenera kũhũrwo njeki na makĩgĩa na mwĩhoko wa atĩ thirikari nĩ ĩgũkinyanĩria mogarũrũku ma mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBC nĩguo kũrĩa kũrĩ na gatithio kũrũngĩrĩrio. Narĩ ciana citũ nĩ igũthiĩ cukuru nĩ igũthiĩ na mbere. Atwacokia ngatho nĩ tondũ wa ciana iria citũ irĩ kũnene atĩ nĩ gũtirarwo kabira kana kwa irathomera na nĩ ciothe nĩ ikũheo bursary. Na twacokia ngatho nĩ tondũ tithuĩ tũrĩtwaraga irĩtwaragĩrwo nginya cukuru. Ũgĩtanywo atĩ mũthia-inĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩothe gĩgĩthiĩ na mbere kũrekererio, angĩ makĩria no megũkorwo magĩteithĩka hamwe na kũmũrĩka mathĩna na maũndũ marĩa mothe makoretwo magĩthiĩ na mbere harĩ kũgacĩrithia gĩthomo kĩa junior secondary thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ mũna Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.
Munini wa komishona Kajiado ya Rugogo ni atogoretie kĩgomano gatagatĩ ka maabitha a borithi ũtongoria-inĩ wa ũgitĩri wa matũra oro ũndũ ũmwe na aikari kwarĩrĩria ũrĩa mekũgacĩrithia ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ thutha wa kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri. Oho nĩ matũgĩrĩtie maabitha a borithi kuma ceceni ya Kandisi nĩ ũnyitanĩri wao na mũingĩ kũgacĩrithia matũra marĩa marigicĩirie Kandisi, Kajiado ya Rugogo. Njega Wambui nĩwe na riboti ĩno. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũtabanĩirio ceceni ya borithi ya Kandisi gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rugogo kwarĩrĩria mĩtaratara ya ũrĩa rũhonge rwa ũgitĩri rũkũgacĩrithia ũgitĩri manyitanĩire na mũingĩ. Rĩrĩ ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ikoretwo ikĩoneka mĩena ĩtiganĩte kaunti ya Kajiado. Na no tuge ũndũ ũyũ nĩ tũrenda ũthereme matũra-inĩ marĩa mangĩ mothe ma Kajiado North. Twĩna sublocation 23 na nĩ tũrĩtie macibu mothe magiĩ na ngwatanĩro ĩno na magiĩ na ngwatanĩro na police post iria ciĩ kwao nĩgetha ũgitĩri ũthiĩ mbere na kwagĩra. Na niĩ ndĩ mũjumbe wao, ndĩ tayari kũmanyita guoko harĩa wĩra ũkinyĩtio na harĩa ndĩrakũrire ũkinyĩte rĩ, niĩ nguoerera kuma hau to make sure station ici nĩ tũkorwo station njega na ũrĩa maikaraga nĩ magũikara wega, magĩ handũ hega ha kũrutĩra, mena equipment, mena at least stationary ciria magĩrĩirwo gũkorwo menacio nĩgetha makĩruta wĩra wao nĩ makũhota kũruta wĩra with an independent mind, without fear, without any favor. Oho nĩ matũgĩrĩtie maobitha a borithi kuma ceceni ya Kandisi nĩ ũnyitanĩri wao na mũingĩ amu ũhagũku wa ũgitĩri ũkĩandĩkithio matũra mangĩ kaunti ya Kajiado. Gũkũ atongoria wathani wa matũra ũndũ ũmwe na mũingĩ no gũkumia maobitha a borithi nĩ kũgacĩrithia ũgitĩri itũra rĩrĩ. Maita maingĩ ona twaruta maya macio ona ndũngĩmenya nĩ thigari kana nĩ community tondũ tũkorwo tũkĩruta wĩra hamwe na maciaro marĩa maciarĩtwo rĩu ndũngĩmenya gũtirĩ na waganu marĩa makoretwo mekuo mĩaka ĩrarĩ hau mbere. Maganu macio mothe nĩ mathirĩte, gwakorwo community andũ othe na maũndũ maingĩ nĩ maroka makaripota borithi tondũ mahinda mangĩ tũrathiaga borithi andũ aingĩ nĩ maragakinya gwa kũripota borithi. Na nĩ mokĩte ũmũthĩ gũcokeria thigari aitũ ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa manyitĩrĩire ũgitĩri itũra-inĩ rĩrĩ na mũno ihinda rĩrĩa tũrarĩ rĩa thigũkũ na twarĩ hau mbere na ihinda rĩa campaign na ihinda rĩa elections na hĩndĩ ĩyo yothe ũgitĩri gũkũ nĩ ũgacĩire mũno. Kũringana na mũmbunge wa Kajiado ya Rugogo Onesmus Gogoyo, thutha wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrarogota mawoni kuma kũrĩ maobitha a borithi megiĩ ũrĩa wĩra wao wagĩrĩire kũgacĩrithio, augĩte makaya ma maobitha a borithi kuma kaunti ĩno nĩ marĩkĩtie kũiguo. Kamĩtĩ ĩyo nĩ yũkĩte Kajiado na nĩ maheanĩte mawoni na kĩrĩa ingiuga to twetereire riboti tũrĩa bunge rĩ twetereire tũreherwo riboti ĩyo. Ithuĩ twĩ tayari gũthondeka sheria njega ĩngĩteithia borithi itũ gũkũra, ĩngĩteithia mũingĩ na tũrenda borithi ĩrĩa independent ya ateti. Mafuate kĩndũ gĩtagwo penal code, constitution ya Kenya na mawatho marĩa marũgamĩrĩra ngina including the police standing orders. Nĩ morĩtie honge cia ũtongoria wa wathani wa matũra mahũthĩre mũhano ũyũ amu rĩrĩa maobitha a borithi magĩa kanya ga kũgĩa gĩikaro na mũingĩ nĩ ũndũ ũrehaga ũrũmwe na mĩthingi ya kũmenya mathenya marĩa mangĩcũngĩrĩrio ũhagũku wa ũgitĩri matũra-inĩ. Na Kajiado County mahakikishe nĩ meka maũndũ ta maya tondũ if the county is secure mũndũ wothe nĩ ekorwo security. Na hato nyitanĩre ithuothe tondũ nĩ wona andũ a county me haha, andũ a national government me haha, community haha na borithi cia haha. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Mũkenya Ishmael Kipkilui kana nĩ areheire bũrũri wa Kenya thahabu ya gatatũ ihenya-inĩ rĩa World Cross Country mwena wa Bathurst, Australia, rĩa hotanire mahenya ma arume thĩ wa mĩaka 20 ma kilomita 8. Ahotanire ndagĩka ya 24 na second 29 arĩwe wa mbere ya Renard Cheruiyot ũrĩa hotire ndagĩka-inĩ ya 24 na second 30. Mũteng'eri wa bũrũri wa Ethiopia Boki Diliba arĩkirie ihenya rĩrĩ ndagĩka-inĩ ya 24 na second 31. Nake Mũkenya Beatrice Chebet nĩ ahotanĩte mahenya-inĩ maya ndagĩka-inĩ ya 33 na second 48. Ũhotani ũyũ nĩ wa mbere kũrĩ bũrũri wa Kenya gĩkĩro-inĩ kĩa ihenya inĩ rĩa arũme a thĩ wa mĩaka 20 kuma mwaka wa 2011. You can't do a lot of study of the made a national championship race in December to really stamp herself as one of the athletes to this.
nä gatho cia mwanya muno makiria na gitio kinene gwitikira gukorwo mitambo-ini ya Inoro TV. Hau niho turatirihira mutambuko witu wa Inoro thaa 3 na riu mathaa macio magikorwo magithie wega, koguo tutira oerera wego twihoka oguo na itheru, koguo tugagucokeria ngatho makiria na guthia na mbere na kwirorera ceceni ya Inoro TV. Tugutirihira hau tukwendithĩria utuku mwega mutauri witu na njira ya ciĩko ni Stanley Kinye Njui, na tugitiriha tugukorwo tugigutigirira na wirekererie nigetha timu yo nayo ikorwo igutwarithia uria kwagiririe raria thayo araikara ngiri marokoragira we na family yaku.